Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Yes. Na tuikiwa na giki gia makiri kigitigo giikara. Na thukuru ni rakihingurwo mweri 10. Yes. Na riu no muciari akimenye mwanake performete ate. Ona ni mamenyaga ona mbere ya riu kigaoka gucurio tondu tene gucurio gia gicuragio. Ikuria thukuru ine. Ici ni ukuhuthira short code. Ukamenya mwanake performete ate. Yes. Na aragikirie ate. Riu haha niho riu umenyaga the next level ya mwana waku. Kana ni ng'ombe ukumugurira kana ni hurubaro kana ni uniform ya gugithie high school. Yes. Kana ukumugurira ki kana ni wambe wethe tupece tunini getha wathie warie na mwarimu munene wa cukuru ya gwakui. Exactly. Kana kuri ungienda hihi athie nigetha uthie ukamutetere tiguo oyo ukivugaga ati ni njui ndakoragwo ari mukigu. Ona kwena ciari ingi muno makenete kwena ciari maikia nyamu yo itagwo ndui index maikia index yo makena muno tondu ringi murio ri nda performete wega ena max igana ria 81 muciari ucio agakena muno muno makeria tondu riu we no itho wa mwana ucio no wa muciarite ja kihiko riu ndi unogetio muno ni uhoro wa kuigua ati ni kumutoria high school. Wale weithe wekira wekane ma school fees na ma upkeep utumaga we ni utuma ma upkeep riu kuigua ni kiagwo kamenya gitirathie ra upereri kana kuria kingithie ri ni kuria kwa soso wao gicagi urakimenya riu cukuru kana cukuru ire secondary ri hakuhi no getheirwo ndi on how by the akiri muciari ha wanwita wanu kayusho ni wejesu tondu kiundu kiria mutumia ucio agwikira nigetha mutigane nake ari gutigana ona ndari gutigana muthake ikanitie wari ona gwaku wakiri kuhingica noguo ugikenia nake nake agikena na ndwari serious we ni nake agikena gikeno kiria gekenetwo ni akenire makenete hinda wothe ni waigua kina wanu kwanja wa Kenya mwana ihenya ona ni uroragia gioka gwika ri we hebu nipatie index ya kama nipatie index ya kama nitumie na SMS riu kogo turite nayo ikirete hau thimo-ini ikirete thimo-ini ito ni umenyaga ati ni kwiragwo ati ugutuma index number kuria ga bla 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 uratumaga kiwaga ke index wacoka kugira kiwa KCP tukuria certain code riu cio uma hau guthikiriria makohane heana kiheno gwa ameandika ndetiguo waparugamia ngari kando riria waigua ni keimona ko oko uma mucii mukaguo ni aramenya he kaundu gekika kega na ndio ndurekithagia na kiwe andu ati ni urari na muruguo we kiria we iti urekaga iti ni ugeretie kumuhithana kuria nake uria ni mundu mugi ndari arehe maskado acha ndari arehe skado no ni urakira gokoria atiriri kigihituka gituike giathie thukuru ici cia goro ire hagwo 250 ri ni urona andu kuhinyiririka muno ni undu wa korona haria gutigite riu ni uramenya ona agikuhurira ni kumurio muri atiriri kiuria kembere kumuria riu urona ati ni kumwethera thukuru kana ureciria tumwethere gacau riu undu uria mwega riu ni kaba ona tuge tu tumutindike akinye form 4 riu uria ni ndirakira ngeciria ndeciria ndimutware kuria gicagi kuria kwa Mathamuranga ndamutwara kuria ni hari gacukuru ke hau kandi athomagire hau kumatigithoma na basari asa guti na basari kire ni nguritie kumathoma na basari we rigithia we kune basari aga kira batara ne no uniform na idana kira anu itawan oya kitira ndo keke safari ya thukuru ici cietagia pia gitwo no gwetherwo no ndi rakiroka igathina no wakwa kunyita githomo titani ni ndanyita ngwĩcia gĩtukanitie mwena wakwa nyina na mwena wakwa kidogo gĩatukania rĩu mwena ũrĩa wa ũrimũ rĩ gĩatukania ũrimũ kaingĩha rĩu kĩranyitire wandu ita wandu rĩu by then githĩ ndũkenete ũreci mecire marĩa wĩna mawia no kĩrĩhagĩra nginya ma tuition ũtũrawĩtagio mabia ma tuition wĩtagio mabeza ma tuition rĩu ũrakiroka iga mwathani ukagwo riria mundu akubataire ono le corona ale covid ira tutigire ukenete muno ona we agiguthomera ndi yes na ndi ni wakemea maundu ni mahuthu tondu kiriinuka gwocuwe nawe ungikorwo wina kio gita kanyoi kirahitukire wega
waikia moko mutumia wangu ararigwo niki withuire mutu wo karuta ngobio gacokia ura magita imu nyumba ukarigagwo niki ndo no waikia makira ndureciiragia by the way no ke perform wega kuringana na results iria ingi ciumaga no ndrona gata kingitwo national aca tondu kina max 400 guthie na iguru wakirutira max wona kirari na max 412 412 wega wetereire uigo gietwo thukuru eri wamberia gwetha mathanduku na kwiragwo gitware na visi ona kondo kwirwo no gitware yes no bia iria ugwitio ri akakabonge gigitwara yes tukiuge atereke tukiuge atiriri riu ni hindi ya mundu amuciari riu akimenya uria gugika na mwana wake na kiria mwana ekuinuke gituike accepted yes ndu tagaja kuma hu nigetha muhote kuforge way forward yes muikare thi murani atiriri mwana witu apa form u tugwika atia haya aretirwo thukuru na tugwika atia ndaneto tukumwethera ku nditiguo maundu ma muthemba ucio riu muikare thi nigetha gukimenyeke ni atia na tene kwari kwega tondu mundu ni athire tena gukerwo atiriri okorwo ni uramenya ndukahituka ri ukerwo ndukarua andu metereithagia kiambe kiume nigetha uheo mbia cia guthie kurua thio karue riu thaa ici gutiri uguo aca riu ni mwana athome na tugikiuge atia tiga tugikiuge ciana igituikirwo kia na congratulations kuri ari othe maragikite riu kirengeranio kiu gia KCPE uhitukite no tahitukite by the way uikarira by the way ri ugiikarira na ukinyirio ngai ya ukinyiria hau ha guikarira ri is a big feat man yes atika undu kanini no undu tungikiuga ni munene ariu tukiuge ati utikiri undu ungi utigarite riu ni ukimenya uria gwikana mwana waku kumenya uria gwika nake kuringana na max iria hihi akigo enacio no ninge form 4 ni njaga ukira class 8 no bururi undu hana to ngiciganania nowadays especially miuririe-ini ya mawira no hana to ngicigana bururi ara tukinyanitie naguo eka exposure kanini mundu agiaga hau secondary kanini gako kare okega mundu akingira na guku ona kuga ne guthii gwika kothi ri agakorwo hena tumaundu twiri turia tuningi athoma no hende ningi cemanagia na mundu atigaire iti ukona mbere soko kaigwa wewe na digiri ukarigwo akwe tukire kuna wona na ukuhe wira ngai ya ndo atangikurathimira no tukiuga maundu ni ma ngai yes ukorio ati kilo ya bombo ri ya baba ri kilo ya baba nanyita na kilo ya sukari ri niri kunditu ukaiga kilo ya sukari ukagwa mwalimu agakuroro guo akona nikio baba nyote araruta mbeca cia development ciringi 20 na activity fee ya ciringi 20 ndarutite na cia washman ciringi 20 yes I'm telling you ciuria cia alikoragwo cievani muno kana ukorio kilo ya manyoya kilo mwana nuthu ya manyoya ri na kilo mwana nuthu ya muthanga ri nikikiritu yes nawe hau na ihenya ri ukona muthanga ni muritu muno kaiga muthanga ni muritu ndetiguo muciari waku kana mwalimu waku ri akira akaririkana ageraga hau hanyu ri na nyimbo ri igwa mamu anyu akire no cia ndemano akamenya gitumi agakurenga agagucenga agakuhera wrong atiriri no ndireke nguire githomo nigikwenda gicenjie muno gikwenda gicenjie mwana ruo na CBC ni ragenia muno njega muno Mungu atusaidie by the way tondu mathomo twathomire kata reke tuge matituteithĩtie ati uguo muno atigana kwa igana aca ndukahenio ni mundu tondu riu CBC iratigirira mwana hana tariri mundu okiuma kirathi kia form 4 agakorwo hana tauma polytechnic exactly isitagwo TVET TVET ni akiricio icio tondu urakora ati mwana wa grade 4 kana grade 5 kana riu grade 5 riguthio ni ati mwana ucio ni arahota gutuma kindu gitagwo mati ni egutuma nginya mati ni eguthigo mahote gutuma nginya carpet migeka na migeka indo iria ingi citumagwo ithuĩ kire
twaumire twiguthondeka kuu no muiko aguo mahuragwo naguo na kanyungu kage twaturaga na ndoro ya ru hari muiko kanyungu na gitaruru na gitaruru na kondo na he kondo kage ningi twamba tugatuma ure ucoke wikithio mathabu maritu matangiguteithia muno by the way in this life Pythagoras theorem tabiurie nyamu icio kana mundu akuragia atiriri ngiurie kwa nyamu ciurie cia kuzifa ni muno ati matatu ya kuranya makima yes yaku andu 14 yerekeire Nyahururu yathie Nyahururu itiguo irathie na thibidi ya 80 itiguo yes yakura thaa 10:30 itiguo twanyita ati matatu ya kuraku nyamakima haya ewe yathie Nyahururu inerathie na thibidi ya 80 yakura thaa cigana thaa 10:30 ugacoka ukerwa atiriri ati he matatu ingi nawe yakura thaa 11:30 yathie Nyahururu nerathie na thibidi ya igana ria 20 ikumikinyirira ha nie ndiwe gutwarithia ngari atiriri ona makaka na ndereva na kunjira me barabara-ini ndu wa kuhituka mathabu macio aza ona gutire mundu na riu tungira na haha ati kwire ukure na ithaa rimwe mbere weta njira atiriri we njira atiriri thaa ici ri tondu kiria kiratugia muno ni Rockast ri Rockast yes ungirwo ni mupati cia Rockast thaa ici ri tondu twacine magamba ithe uciririkanite wambirie na nyamu ingi cietagwo anteras ndika cietagwo anteras ugacoka ugoka thorax na abdomen ugoka haha mandibles waririkana nyamu ici kiu ni gitono na mawings thiro kuona kiria ungiririkana no anga mawings ugitia mawings hari ha wakava mama chicken ni wori atiriri urenda ukuria kuguruka na mathagu kana no ndararikire in your life irokira gutire atari itugiete na nitwathomire parts cia ndarariki ciana cithu ikwenda guthomithio umakanika cie primary eni mundu ro ngari ni cia ucokire automatic riu ithomithio umakanika primary agicoka gutonya ati high school riu athie riu gwika ati gwita kwatia gusanifa yani tari gutherio tari gucungwo riu aracungwo perfect riu horo ucio mathomeru mawira macio me primary no horo wa gutinda gokimathomithia mathabu ati ma probability na mangi metagwo ma matrix mai tari ati mundu akuritie atiriri ati ungikihiga na nyambo ndio kaetagwo velocity aka yakiri wanyita ati ukoria atiriri ihiga riu ringikinya ha ukauga kinetic energy times velocity times speed turagia ni gutenda iraheanwo cia thirikari ati Bernoulli's theorem na ndege yetagwo Eureka aririkana ati gathuri kaingĩrire ati kĩraĩ gakiuga I have found it wano ũcio ati Eureka ati ũkerwo atirĩrĩ ati you displace your weight or your mass you can do your mass there is a difference between weight and mass uthomithio tariu githomithio ati kwi nyamu cietagwo Saturn na guku iguru na Pluto ri na uranium na kiria we wokira utuko wonaga ni njatari maundu macio mangi urerwo maguteithie naki gutikondugathi na we athi na gutie kundu irathi wero ni rathiururuka ni sana ni githiururuke magirwo kuhitukirwo ciana citu ni cio ni guthondeka macembe na computer cio ni guthondekio ma computers itue utuika ati githomo giki ati kirathomo iguru ati no thire university gukoro tugithomithia ni uhoro wa nuclear energy when we kenda ugatutikane ugakenda ku advance no mwana akiuma thukuru ri aume kaundu gake angihota gwikira ka moko kaundu angihota gwika ka moko tondu maundu macio ni mekite ati China tondu ngira China ri indo ciothe by the way ukira goko no kindu githe kiumite China kindu githe kiumite China ginya toothpick kiumite China ni maundu macio mekagirirwo kuma tene no riu atindo githomi ungithie China ukora unless ukoro riu iyo ni line yaku ri we warorwo uguo mwarimu waku ukurora uguo akona we wira waku ni uroneka tari mutumi wa iratu mwega ri ugathomithio gutuma iratu guthondeka iratu ukonio nginya uria ruwa rumithagio kuma hau ugacoka ukaproviderwo na indo kuma urio form 1 kana form 4 mugacagurwo mukoneka atiriri
kirathi giki gitagwo raini ino itagwo stream ino neno igwa go stream inyari ukarora kona stream ino ni ya makanika ino ni ya tuthondekia ndege ino nayo ni ya kiria tuthiete oguo tuthiete oguo no gutinda ukiuria mwana hau ati itumbire anyitana nda ya kiria nigacoka rikanyitana na hinya wa undurume ati riu ati ukana test tube urorera hau rigikura about you kaza igot tukania about you kaza igot atokaria tuka embryo some of these scientific words and the things are natural magiro gutino etu ono magili magai tigutino du braziana namo la modo either thie thukuru kana magaye guthie thukuru you know it happens yes ona gutire handu hera gwatiriri urwaigwa mundu akirwa ati gwake mucie kuraciarirwo tondu ni athomu asa ukigwa nginya mundu wa wanu akinyire wanu no ena ciana mugwanja ukarigwa atiri abraire githomo kiriku hau ya kumenya ati angaitumbe tapite utuika zygote gituika vitas raini okoro yoneka raini no ni ya windire igakio raini iyo mundu ucio akahota kurira mwena ucio no ti kuri tuhia maundu by the way marituhagio makarituhio ni marituhire muno nginya mwana aigua ati ni aguthie thukuru akaigua akinoga nda handu hakwa enjoy ati athie guthoma kana gwika undu riendete ni kunoga na noga tondu riu aramenya thie gwika mathabu metagwo atinga a equals b squared oja iriri koje nyamusita kwa ati algorithm ikana mwana umethenya moizi algorithm algorithm ukerwa ati a squared plus b squared is equal to c squared 5c ukaumaja azothererio gukongera mwalimu yo ana tocio ndingihota kwena githomo giki kihutha uthe tuthie utuika atiriri ona githomo kiria twina kio ri ni ukombo bado ati ona woima gutiri undu ngika wina githomo no gutiri undu kingi guteithia naguo ugakorwo no ukoroni o uria no anyita ukoroni o uria ithuĩ twi Africans taru Kenyans ina unique needs ciayo ututhingika maundu ria uthungu mekaga asa thamu teithirie rangi na niguo ngige ciurire guku na pipette ndajiari kuwa by the titration yokeka titration ye unegithe andu acangaru acio no mateithikaga nao dikanio eta osmosis angoka ugakeria miruki na urugari ukamekeria mai-ini mahehu andu hahehu mweta go periodic table twahurira